Mairori. Vida ni Mairo. Must be a person with well, like you guessed, yes, he's an old timer. must be. What's the agency you get to Vida? Niage chokire musirire gushoka kumako and allegedly no one knows exactly what he has been up to for the better part of his productive life. More to akorwo wira ruguru. Yes, Ruguru rwako. ruguru rwana uko gethi migori. Ni agithiete wira kuraihu. Yes, agotuka ni ona woke umbu abata kundu gwetwo gesusu agathie kundu gwetwo nyanciongo gatwikanie nginya migori niwe ocio nginya kundu gwetagwo ya makurutu. Yes, kundu andu arugongo matoi ya makurutu no marige. Nikule kwa yetagwo ya makurutu STA kwaya utwika ni atanagi muno nake none ure he muyetu weregete kuika kwa nyang'ori nathiere ni ndi aracokire mucie ego kiripoti uria kihiko kimutwarite aigete oyo ruruka icio cia kundu gwetagwo riri nyanciongo na kuria thiini biu nyanciongo kuu ni kisi kana nyamira that should be kisi just at the border there ni arakihungire ohoro kuu wegie Vida ni Mairo no horo ucio ri ni ucenjetie narrative uria andu matite Mairo na makamutambura tondu ni arakirehire ohoro bayana. Yes, tondu riu Mairo we orio ni andu ri akiuga biacara no mareka atia mararuta. Yes, ni ararehire ohoro kurumbuka atiriri Vida ni Mairo ri has been a long time apprentice ya muganga wetagwo Duncan Omoding. Kara ni kamuganga ni oracokagia Kenya and apparently he was the most trusted aide ya muganga uyu na wanaigua horo wa Duncan Omoding ni uria historically ugithoma history ni kwirikana ni arithagia aici nyeki riu Vida ni aratigirwo rwongo muno tondu kuratwika weri itemi ria anyitaga ri ni ku determine ukuria nyeki type iriku ni wari mutari munene wa muganga acha mbogo cia umari niwe wauga mundu uyu akuria witima kana ithanji akuria ya ikuyu aguhite kana igoka. Yes, riu thutha wa kuhungwo muno ri onake munene aretikirie na arauga atiriri weri hario itemi anyita hari ki hari biacara iyo ari kurunga icure cia to muhikio murehio ohoro ri aruga maita maria maige Vida ni ataranyitikaga na thimu ri barako mutitu makiongerera thi venga kuendea nguvu Mairo ni areciria kurirokia muhiki nake athire kuria arataha ndeto arerwo wakinya ri utugeithirie muganga wa waganga
Murogi wega tu. Feeder ni mai. Mairo. Whatever mind. Feeder ni de. Was just playing psychology. No munyonyo agiri. Yes. No they will not buy that. They cannot. They can't. Ogo retwa atiredi yake nä inene nyanci ongo ũratuĩka atĩrĩrĩ meta othe vegetation school Mena Duncan Omoding rĩ mareherwo mũici ametagia mbica makauga kũhũrwo thimũ kũu arĩ kũũrio kana nĩ ararĩa kĩ nyeki Vidani. Ngumo ti njega ikinyite matura. Acha ti njega. Kũratuĩka mana arara gĩtara-inĩ. Kĩanyoni ciĩtwo cũcũ wa njoka ici akamũtĩ igũrũ piũ. Makarara gĩtara-inĩ kĩu thikũ igĩrĩ. Magĩtia mahinya. Andũ marauga kũrĩa nĩ kwarogi mũndũ mwamuona rĩ ũrĩa arĩ atũire rũgũrũ arogete na akaragũra gwa gĩthii wĩtigĩre mũndũ wĩtigĩrĩtwo na kũu mũndũ wĩtigĩtwo rũgũrũ rũu rĩ nguvu zake ni za giza giza totoro mũndũ wamera atĩ akamũmakia mahinya mau nĩ marĩ mĩhĩrĩgo gũkũ ndarĩ ũndũ angĩka nakĩ namo matingĩkĩra keumbu mathiragĩra na roko nuona heta orogisa hau niho mathiragĩra hinya rĩu angĩcoka na akinya hau rogisa aume ngari akĩre mũhaka na kĩhuta na arange tĩri ndagathia rũngĩrĩirie rorete mbere athiĩ ribathi mahinya make nĩ meka atĩa nĩ macoka nĩ njũĩ ũhoro wa nguvu za giza icio niĩ ta icio ũguo mũramwona ndarĩ ũndũ angĩka ona kamũmakie mahinya mau rĩ nĩ yakanĩrĩirwo kũndũ hinya wamo nĩ ũrĩ zoning nĩ territorio Yaruta wĩra ĩtagwo Lake Basin region. Lake Basin. and some parts of the north north kana south. No, they are north. No, north. Kũu nĩ south. Bomet na kũ. South Rift. Look part of it. Kũrĩa mahinya mau mangĩ Tũrĩ andũ makinya mahinya makarĩya. Magatuĩka obsolete. Mairo vida nĩ rĩ. Nĩakĩmenyekire atĩ athũkũma no. Vegetation school. Yes. Akenda na 42.